Tony Cruz ageka kava ya rwimbo rwa Phyllis Buthia ruthaka muno makiria tukinyirisha hadi twega thaa 1:32 na nigukwirite wega mitambo-ini no ya kigoco cia handa githaa giki nigukorwo ndivike tukorwo na Edith Wairimu ni arikitie gukinya guku studio na ngagiciria mbere ndaya wakamwiria tugikite ati tukiaritie nake no wega ukihiuke haria thimu-ini yaku weke uria twarikania tu ndina ngiri 140 itigarite ngukorwo ngihe andu mugwanja ndoiga pay bill ni 4037 icio nicio mbeca iria ndiraheana hwaini wa umuthi ciringi ngiri 140 twendirie heana ciuma 160 so no wega ugike mituki na of course amount ugikira ciringi igana rimwe account wikire K 4037 so karibu sana Edith Wairimu. Thank you so much. Lakini nigukuona oringi nitwega ine no Ngai no akenda turane muthenya ungi. Yes, karibu sana. Asante sana. Nithia muthikiriria wa Kigoco FM. Muthikiriria wa Kigoco FM uyu ni Edith Wairimu ngikugeithia hwaini uyu wa muthi ngikwendetheria hwaini mwega. Yes. Ona tugiteretangana tukigwa oro kuma kwi Ngai. Niguo. Amen amen. Tu live kuria Facebook katukira page ya Kigoco FM Kenya, Farodhi wa Thayo, and of course Edith Wairimu Kenya. Karibu sana Edith. Asante sana. Yes. Ndakena ukoro guku ndi guku. Niguo. Amen. Yes. Waino muthi tuthagathageire ki. Hwaini uyu wa muthiri. Yes. Ingire twari uhoro wa mundu witagwo is it Nicodemus in the book of John chapter 3 na nikuo ingenda tuthie right now. Maandiko makauga atiriri Johana 3 ikauga na riri ni kwari na mundu wari mutongoria wa Ayahudi wetagwo Nikodemo na ari wa gikundi kia Afarisai. Mundu ucio ni athire kuri Jesu utuku akimwira atiri Rabbi ni toy ati we murutani umete kuri Ngai tondu gutire mundu ungihota kuringa ciama ici wekaga Ngai atari hamwe nake. Uguo ni kuonania atiriri ati ona munabii uyu we Muyahudi uyu wetagwo Nikodemo ri ni arorete akona ati maundu maria Jesu ekaga ri gutire mundu ungihota kumeka orotiga hinya wa Ngai uri nake. Verse number 3 ikauga atiriri nake Jesu akimucokeria atiriri ngukwira nama ati gutire mundu ungihota kuona uthamaki wa Ngai ataciaritwo ringi. Uguo ni kuona ati Nikodemo riria athire kwi Jesu ri athire akimuria akimwira we athire ni tondu wa kindu gitagwo miracle signs and wonders. No reke ngwire ni kuri undu umwe nyonaga kuringana na maandiko maya. Nikodemo agithie kwi Jesu ri athire ni tondu wa kindu gitagwo signs. No munabii wa ma ona andu magithie kuri we ni tondu wa kindu gitagwo signs and miracles acokagiriria andu acio kuri Ngai. Nigukorwo ni kuri andu mahetwo kiheo kiu gia kuringa ciama na ngikorwo ni kuhonania kana because those are gifts of the Holy Spirit. Icio cikorwo ciheo cia Roho Mutheru. No iheo icio ri the Bible says ati cikoragwo cihetwo ni tondu wa kanitha na iheo icio cikoragwo cihetwo nigetha cigocithie Ngai. Koguo riria mundu wetagwo Nikodemo athire kwi Jesu akimwira uhoro wa miracles iria onete Jesu amucokaniriria akiambiriria kumufundithia uhoro wa true salvation. Uguo ni kuonania miracles are for babies. Maundu maingi ma kuringa ciama na atia magucagiriria muno andu aria meciana thiini wa kiroho. No the more uthiaga urikirite niguo Roho wa Ngai ambagiriria gutufundithia uhoro wa kiugo giake about his word. Na tukona atiriri maandiko makauga atiriri ati in the book of verse number Johana 3 kuma kamwariga 3 nake Jesu akimucokeria atiri ngukwira ma atiri gutire mundu ungihota kuona uthamaki wa Ngai ataciaritwo ringi. Nikodemo agitwika confused. Verse number 4 ikauga nake Nikodemo akimwira atiri mundu angihota atia guciarwo mukuru. Tondu Nikodemo ri kumana na verse ino ni turona Nikodemo ndari mwana munini. Ni tondu before you could become a leader before you could become a Jewish leader ni wagirirwo ni gukorwo na aka experience fulani. Uguo ni kuonania Nikodemo akirio na tumiaka na akirigwo atiriri niri basi ni gukionania ndikahota kuona uthamaki wa Ngai tondu ndi mukuru. No verse number 4 igathie na mbere part B ikauga no ahote gutonya nda ya nyina hingo ya keri niguo aciarwo.
nwanyita ogwo ne kuonania atiriri ate Jesu akimwira horo wa guciarwo ria kerere Nikodemo agire kindu kiria gitagwo revelation na ngwire atiriri barothi ungiria irio ri cikare ciendari irio ciothe uriaga ciguteithagia irio iria cithiaga through a process called digestion cikaingira mwiri-ini waku ri nicio cituikaga part of you nicio cituikaga hinya wa mwiri waku icio ingi ciothe irio iria nyingi uriaga barothi cithiaga kioro iria si breakagwo down cigatuka kindu gitagwo amino acids andu aria magithomire biology ni moyo horo wa glucose and amino acids ri icio nicio citonyaga mwiri in the same way ungithie kanitha-ini ona tungihujia mathaa meri most of that word no ituike waste kiugo kiria gituikaga part of us ri ni kiugo kiria githiaga through a digestive spiritual digestive process called revelation. Revelation ni kiria twetaga uguorio na kiugo kiria githiaga through uguorio ni kio gituikaga gia ku break down nigetha gigatuika part of our spiritual lives. Kiugo gitethie through revelation giikaraga kirio uria kiri ni ta irio iria ciaga guthie through revelation taru ngiria mahiga macio mathia magatuika kioro oria mari because they are incapable of being broken down. In the same way ogiria kiugo kiaye guthie through the process called revelation giikaraga oguo kiri na gitigoteithagia githiaga straight to waste. Na haha ri niturona riria Jesu ambiririe kwariria Nikodema ri Nikodema ni agite oguorio wa kiugo giki Ngai amuhete and that is why ariga gwatirire gucoka nda ya maito atia jiarwo ringi. Verse number 5 tukona nake Jesu akimucokeria atiriri gukwira nama ate gutire mundu ungihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai ataciaritwo na mai na roho. Ogwo ni kuonania Jesu akimutaurira akimwira atiriri guciarwo ringi ri ni guciarwo na mai na roho. So let me nyambe daure hanini what it means guciarwo na mai na roho. Nigetha uciarwo na mai ri you have to go something no muhaka uthie through something called the baptism of water. And the baptism of water uthiaga rungu rwa mai ugacoka ugoka iguru ringi and it symbolizes gukua thiini wa mwiri na guka and becoming alive in the spirit. Kuriuka ringi. So that is what it means when you go through the baptism of water. Kogwo guciarwo na mai ri it symbolizes the death of the flesh kana gukua kwa mwiri nigetha roho waku uture muoyo thiini wa Kristo. Ubatizo wa roho ri symbolize garere to receive the power of the Holy Spirit. Ogwo ni kuonania atiriri ate farothi ni kuri andu mahonokire no matire ma receive the Holy Spirit. Ogwo ni kuonania ni a Kristiano matare na hinya tondu Jesu areire arutu ake akimera atiriri ate you shall receive power ni mukamukira hinya riria roho wa Ngai agoka iguru rianyu. Ogwo ni kuonania ate hinya wa mundu mo Kristo okaga thiini wake riria atuika wa kwamukira kindu gitagwo the Holy Spirit. Na kwa the baptism of water and the Spirit is symbolized number 1 gukua kwa mwiri which is the first level of salvation alafu kureceive roho mutheru which is the second level of salvation area is symbolized kukwamukira hinya ni mukamukira hinya uyu niki it is the power to say no to all forms of ungodliness. Reke njuge utari na roho mutheru no ukorwo uthambitio ugathera no nduri na hinya wa kwira mehia sa because the power to say no to sin comes but by the Holy Spirit. And that is why you have to go through the baptism of water and then go through the baptism of the Holy Spirit nigetha ukorwo we mutherie na nigetha ukorwo na the power ya go preserve that salvation. Verse number 6 ekauga atiriri mundu aciaragwo na mwiri ne aciari ake naguo roho wa Ngai niguo uciaraga roho uria we thiini wa mundu.
Some people wonder where the spirit come from, where does the body come from. Verse number 6 is very powerful. Todorega mudo asiaragwo na mwire ni asiari yake. Koguo kiria asiari yaku masiaraga ne mwire. No roho waku, listen, naguo roho wa Ngai niguo usiaraga roho uria we thiini wa mundu. Genesis chapter 2. Ekari ohoro wa the second account of creation. And the second account of creation eyugaga atiriri ate mundu ri abiro edoro. Doro eori. Ngai agicoka agiuka akimikira mihomo. And when God put his breath in the dust made by his hands, riria ekirire mihomo yake thiini wa doro iria obite na moko make, mundu ucio agituika a living soul. That is what the Bible says. Oguo ne kuga atiriri ati ona riria turari ohoro wa salvation, you have to have the revelation that moyo waku, roho waku, your spirit man, the life of your spirit man comes from God. Na nekio mandeko mauga atiriri ibuku-ini ria Korinitho ikauga atiriri atiriria mutari thiini wa Kristo ni mwakuite mwe thiini wa mehia, no riria mwamukirire Jesu akimuhe muoyo riku, muoyo wa gutura thiini wake, meaning that for as long as you are not born again, riria utari muhonoku, you are dead to sin. Mehia riria before mehia maigirire gutiari na gikuo, no riria mehia maigirire gugikorwo na gikuo. Na gikuo gikiri nikio gitumaga mundu akaremwo niko fellowship na Ngai hatari na roho mutheru, na hatari na honokio wa Jesu Kristo, that is honokio wa mai no na the baptism of the Holy Spirit, mwaki wa roho mutheru. Koiguo ri mundu aciaragwo na mwiri ni aciari yake, no roho wa Ngai niguo ciaraga roho. Psalms chapter 52 verse 7 yugaga atiriri at the deep calls unto deep. Oguo ne kuonania atiriri, and that is why Johana 4:24 yugaga atiriri ati nake Jesu akira mutumia Musamaria atiriri ati gutire mundu ungihota ku worship the Father unless they do it in truth and in spirit. Niki nigukorwo Ngai ni roho, and they who worship him must do so in spirit and in truth. Kuonania ati roho uciaraga roho no worshipaga roho. Maundu ma roho ni ma roho faruthi. Reke tutigage treat maundu ma Ngai taru riria maita mange tuthia kanitha-ini. The reason why we are unable to worship is because ne mere no yaciarirwo ni aciari itu ethiaga, but tukaga ogurio wa kuthie twe thiini wa roho. Mundu arathia koime empty. Exactly. Uthiaga ukauma we empty because the problem with us is that we lack the revelation. No ririkane kiria Nikodema agaga ni ogurio. The moment you don't have revelation, you will never be able to please God. Remember, the Bible says in the book of Hebrews, ahithirania yugaga atiriri ate without faith you cannot please God. But can I surprise you? Ate without revelation you cannot have faith. No mohaka. So without revelation, you cannot. It is impossible to have faith. Niki, because faith comes by hearing. No kiugo kiure. Ono gekeigua ri. Otetaũrĩrwo ri ndũkinyita. Kuigua ni gukiigua na winuke wiguite no nduri ndwanyita. Yes. Because ikadirikania atiriri. Ikadirikania one time ni kwari na Mũyunaki. Na Mũyunaki ucio ri riria Filipu amuonire ri amukorire agithoma gikunjo kia Isaiah. Na riria amukorire agithoma gikunjo kia Isaiah ri okire akimuria atiriri ati hihi ni uranyita kiria mandiko maria urathoma. Mũyunaki uyo erire Filipu atiriri ingekenyita atia, how would I understand unless somebody explains it to me? In those days, it is good to walk with the Holy Spirit. It is, in fact, gutire na njirege ya ku understand kiugo kia Ngai oro tiga ukorwo na roho mutheru. Because when we said faith comes
by hearing the word of God. No uririkane ate ono ngeigua kiugo kia Ngai wage oguorio wa kiugo kiu gitiguteithia etondo tukiugire kiugo kia Ngai ri it is absorbed into our systems through a process we call revelation. Koiguo ri ni ogwo ni kuga atiriri ati no utule crusade no utule makanithaine uthiaga makanithaine maingi but until the day you will gain revelation, the word of God will not be able to produce faith. Ugo ndure moigaga ati muthe ndiguthie kanitha nyandikiro verse iria ciothe muhunjia guthoma nguka ni ugana ni uguthoma no nduna heo revelation although reke njugio revelation ire revelation ndio kaga ni tondu wa guthie kanithaine revelation ndio kaga ni tondu wa guthie in the sanctuary kana nyumba-ini ya Ngai revelation yukaga ni tondu wa gutwarana na Mwathani Jesu utetwarana na Mwathani ugurio wa kiugo giake ndukawona wenda kuga kwa andu nginya mekuria kanitha-ini no matwaranaga na Ngai kengwire Ngai ri eguragiria kuria aratake if you are not his friend nitoria farothi koro tutiri arata ndingemenyaga I would not know anything about you. It is the same with God. And let me tell you, ado maita mage moyaga ta gutuika murata wa Ngai is very easy. It's not easy. Jesu akiuga akiaria kiuga atiriri ati kunyenda nita guku it is obeying my commands. Koguo ndongiuga ni wendete Kristo angikorwo you don't obey his commands. In the same way farothi ndongiuga ati ni unyendete kana turi arata angikorwo ni unjikaga maundu moru. Na gwika Ngai maundu moru ri ni gwika maundu maria matakenagia ngoro yake kana gwika ko ni urehia no ni wiga ni witanitio nake. Yes. No rauga ati wi murata wa Ngai. You cannot be a friend of God if you're a friend of the world. In fact, Madiko maugite very clearly makauga ati the moment watuika murata wa thi you automatically disqualify yourself. Werutaka kuma gutuika ki murata wa Ngai. Koiguo ri tukwaragia uhoro wa revelation according to mundu uyu uretwo Nikodemo. Tukona atiriri ati Nikodemo kiria alakaga ni kindu gitagwo revelation. Haya verse number 7 ikauga atiriri tiga kugega tondu ni ndakwira ati no muhaka uciarwo ringi. Uguo ni kuga atiriri uria Jesu ageragia kwira Nikodemo amwiraga tiga kugegio ni tondu wa maundu maria kiugo you know kiria Nikodemo arecivaga at that time ri etagwo rema word. Reke njuge atiriri ni kuri kiugo maita meri ni kuri kiugo gitagwo logos. Logos ni kiugo kiria kiandikitwo kana gikunjo kiria tuthomaga. Ni kuri kiugo gitagwo rema. Rema is the spoken word of God which is timely in its season. Kana kiaragio mahinda-ini to come and fulfill a very specific reason. Now kiria Nikodemo experienceaga in that time ni rema. It's not logos. Tondu kwari na gikunjo kia Musa na maundu maya magi. But he encountered rema in his person. Yani Jesu re etondo the Bible says in the book of Johana ate in the beginning was the word. Kiabiriria ni kwari na kiugo na kiugo kiari na Ngai na kiugo kiari Ngai. So what Nicodemus was experiencing was rema himself. Are you understanding? Because Jesus is the logos. Newe kikojo kiandikagwo and Jesus is the rema. He is the spoken word of God. You understanding? Koguo uria Jesu ageragia kwira Nikodema ri amwiraga atiriri tiga kugega tondu ni ndakwira ati no muhaka uciarwo ringi. In other words uria Jesu eraga kanitha ona kanitha wa muthiri awiraga atiriri ati riria wathoma kiugo kia Ngai ri na wona undu utarataukirwo ri tiga kugega. Etia uteithio kuma kwi roho mutheru. Nigukorwo Jesu athurire ati ndikumutiga ta ciana cia ngoriai ende ne ngumutumira ki mumuteithia. Nake mumuteithia ucio agakorwo roho mutheru agekaga atia ni akamuririkanagia maundu maria ndamurutire akimurutaga thiini wa maundu mothe.
So he will teach us in all things, reminding us of what Jesus spoke about. Kugwa nekyo Jesu amwiraga atere tiga kugega. And even omuthe ndera kwira mu Kristiano wa omuthe atere to mu Kristiano wa omuthe ti Nikodema. Nikodema ni akuire. Nake Jesu ni akuire na akirioka aikarete guoko-ini kwa urio kwa ithe. Koiguo ri mu Kristiano wa omuthe tiga kugega ate tondu ni wathoma kiugo kia Ngai na gia kurema. Seek help from the Holy Spirit. Roho mutheru ni ariho. He is a helper, but orotiga omwetiria otaithio ciore. Unless you ask for help from the Holy Spirit, you might not receive any help. Mundu toina na Ngai no tari murata wa Ngai ni ekuhota gwetia uteithio. Roho mutheru ri ateithagia ciana cia Ngai. Tondu Jesu, I want to believe Jesu akiaria in the past. In the past uria kwari ni atiriri gutiari no honokio tondu Jesu ndakwite. And that is in the old revelation in the Old Testament. Jesu ndokete na ndakwite. Koiguo ri gutiari na the gift of salvation. Iria twina yo muthi. So that means that riria Ngai endaga gutumira mundu ri amutumagira roho mutheru. And that is why okuona mundu ta Samson ri the Bible says roho wa mukagirira okamuharuka agathie akamunya ihingo cia Filisti asoka simunya ri roho cio ri ugacoka ukadie down. Koiguo roho cio ri kwi mahinda wokaga. Even when you look in the times of the old prophets, ukora mandiko makiuga atiriri roho wa Ngai wa muharukaga akaruta prophecy roho cio ugacoka ukamweherera. You understand? So the Holy Spirit was not living in the hearts of men. Rohori waheagwo kuri andu to empower them for a service. Kumahe hinya nigetha mahote kuruta wira. But right now, in the times that we live in, turaikara mahinda ma neema. Turaikara mahinda ma grace. But that grace includes salvation. The full package of salvation is salvation of the Holy Spirit. Ngai ndangikuhe Holy Spirit utari na salvation lest you operate in power and forget that the way to him is his son Jesus Christ. Niranyita koro Ngai no akuhe roho mutheru tha ici ri utari uramukira mwana wake ri wahota gwika maundu mega wahota gwika maundu maingi na mahinya uriganirwo ati njira ya guthie kuri we ri ni mwana wake Jesus Kristo. Exactly. And that is why I believe that sometimes nekuri andu na matari ahonoku man receive the Holy Spirit for prophecy. You understand? But the Holy Spirit would not reside in them. Ndagikara thiini wao tondu roho mutheru ni mutheru o uria aretwo roho mutheru he is holy. And so that means agikara harikaraga ri ni handu hatheru na gutire utheru ungi orotiga uria umanaga na thakame ya Jesus Christ. Wow. Hey, ndira hoka mundu wothe wi guto ni igua tondu ni kuri uhoro wigi understanding ya kiugo na tondu ndu ingi umuthi uyu mekaga maundu o meke tondu ni marekwo na ko mundu uguthia hunjitwo ni kurahunjio tondu namba kumenya atiriri maundu mamwe ta maya ni maundu fatari kwamba ku understanding deep nigetha acoke ri andu ona andu ingi no makimenya ka mundu to guthie kuria kanitha-ini to gwikaga maundu o uguo niwega kwamba ku understand uria Ngai endaga twike maundu tutanamba gwika. Leo twina ndagika ta inyo gucoka tukirikia na no ho gukihoera na gukira andu uria mangikunyita. So ni gukigeria ku balance. All right. So igire kigiuga atiriri verse number 8 riria Jesu amwirire tiga kugega tondu ni ndakwira ati no muhaka uciarwo ringi. Verse number 8 amwirire atiriri ati ruhuho rohu rutanaga o kuria rukwenda nawe ukaigwa rukigamba no ndwe kuria rumaga kana kuria ruthiaga o uguo ri noguo mundu wothe uciaragwo ni roho atarigie. You understanding? Ma adu maugaga atiriri ate mundu ri ate Ngai da understandagwo. It is true, you cannot understand God. Oto uria tangi understand ruhuho ri kuria rurauma na kuria rurathi. But in the same thing, Revelation ya verse number 8 irauga atiriri ati onawe ri when you begin to move with the Holy Ghost riria wambiriria guthie thiini wa roho nobody will be able to understand agwo otwika gota ruhuho no nyita na nikyo Jesu aramwira atiriri noguo o mundu wothe uciaritwo ni roho atarie.
The moment waciarwo ni roho ri uhanaga ta ruhuho. Ruhuho rwi hinya muingi muno. Ruhuho no rukuwe kindu giothe. Kema undu mothe. Oh yes. Manene na gutire mundu ku understand ginya kuria rwanda. Oh yes. Na hinya wa ruhuho ri reke ngwire. There are sometimes when there is a slight breeze. No slight breeze. Karuhuho karia wigaga gitija, ukaigwa gagikuhurutira ukaigwa wega. And sometimes ruhuho ru ginya no rukuwe mundu. So that means that the power of the wind gutire mundu we kuria yumaga. But sometimes you are a breeze and people think you are helpless. But when the power of God comes upon you, ne todo we ohana ta ruhuho, you begin to uproot things from the root. Ruhuho rumunyaga muti na rukarukua. That's the power of the wind. Na gutire mundu we kuria uma roho kiria hinya ucio umaga. So kuri maundu rikaga. Oh yes. Nobody would understand. Oh yes. Okay, fine. Ai mukristiano we goto. Nikio wona gandu age gutire mundu kama understand ona meke atia. Oh yeah. No maundu maria mekaga ri andu mainuka makiri. Ni kai mundu cio dina mu understand. Yes. Eki undu ekangire no kumbe no ura operate thiini wake. Oh yes. Ni rohuho. Wai niturikia. Amen. Ndeka igire to. Riu tondu twatigia ndeka igire ri uria ngwika ri ni nguhoya. Na of course ni twakigia ga time gaitu ni gakorwo gekakuhi ni tondu ni ndacererwo ni ndahera muno kwi muthigereria wake gacefe Ni makuwi. Madogi uguo No rikigo kiria woka na kio ri at least ni kiingira thiini wa nginya mahindi-ini na mikiha-ini he kindu mundu anyita no heane kindu kinene andu magikunyita but kiu kinini ni kiingira thiini wa amen na ndumiriri nyingi muno guku yes ni tuhoe Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu okorwo hamwe na ithwe ona riria watuhe kiugo giaku Mwathani kiugo giaku ni mugate waririe ukiuga ati man shall not live by bread alone. Na kiugo kiria na mugate uria turiyaga umuthi ukorwo wi mugate wa kiugo giaku ni twakena ni tondu wa gutuhe na gutuhonia amukira ngumo na amukire ogoci ndahoya kiugo kiu Mwathani Ngai warekereria reke giteithie muthikiriria wa Kigoco FM reke kimuteithie riu Mwathani Ngai reke gikure reke kihande mbegu ya witikio thiini wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo roho mutheru wa Ngai we twaheirwo nigetha uturutage maundu-ini mothe ndahoya rumirire kiugo giaku turuta ciana ciaku concerning, give them the revelation of your word. Ni tondu ni watuonia nama ate hatari no gurio kiugo gitingi gututeithia. We want to thank you our God because you are holy. Twatiganiria moko-ini maku hwaini uyu wa muthi Ngai girekereria muthikiriria wa Kigoco FM na akikoma Mwathani reke tukome twina thayu reke Mwathani tutigakorwo twina mathina ma mwiri kana ona ma ngoro kana ma meciria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona ithwe Mwathani Ngai tukuma studio na tuthie meciini itu Mwathani tumenyerere na ni wega ino tugini wa Jesu Kristo turahonta shokia ngatho. Amen. Thank you so much. Mundu ngenda gukinyira atia mundu angenda kunginyira no aginyire Facebook ningikoragwo live Edith Wairimu Kenya kana ni namba yako ya thimu I don't know I'll give it out. It's 0722 99 45 61 yes na ngiheana mukana na beno ukimitumira ri itafadhali no support ministry no wiki atia no maundu mangi bakugeria gukoni na atia niende mwana wa Ngai is impossible 0722 99 45 61 Thank you so much. God bless you.